mweri mugwanja mweri wa gatandatu mwaka wa 2017 matanya makwa ati rucini rwanyu ni rukerire o wega na ati no murathimetwo ni Jehova Ngai. Ni njitagwo Michael Jega ni tabarira ya Kimuri session ya Inoro TV. Haha niho tumurikaga maria maraire maria meko na maria meguka no tore tutida tukiuga haha niho turutaga muigwa na mahira na thakame tukahinya muigwa koima ukaumaneria na mahira na thakame riu ni ukuhona niguo riu kironda kiu kironda gikatigara gutuka dukambiria process ya na mwethwa muno riu ni nyama igethana niguo riu akakihona na kiuria kiakwa kinene ni atiriri ona turongoreirie guthii thurano ri twiha ni muigwa turarutai kana ni murute na mahirai ni mwethwa riu twina guoi kana muigwa ri oho kwina hindi tondu he mwethwa twahota gukorwo no kumasaji na muigwa we thiine mahira mari o thiine ndwe thakame kiro na kuria rungu koguo kohota gukorwo ona muigwa tutire turawenje no gukorwo na umuthi ni tukumenya kana muigwa na mahira irio thiine na tungiteithio ni mugeni witu muthenya umuthi ri ndwe no wega nema tukanyita ugeni we mwiroreri wa Kimuri Inoro TV tutaniita mugeni witu Professor Ngugi Njoroge. Karibu sana. Ndimwega muno ndacokia ngatho ndamugeithia erore na uri okuo ndio kwena na rotha no turaguthinio no ri rotha no tuohagira no tuohagira no ngaigua wega muno maundu mane mega so muthi ndakihota gukira thaa 11 wega so ndirakomete tene wega muno ni undu wa mu no ria nyonaga ruo ndio tawe regio muno umuthi twina umwe wa aria mararuira gite gia president ni twamwiteire Professor Michael Wainaina na tukimwira ni tugwita Honorable Joseph William Nziga Nyaga ni agutwira wega riu twarekania no tuko tutigitie president hari aria mararuga magite makaria na uthiomi rwa Mugikuyu nema Mheshimiwa Honorable Joseph William Nyaga, karibu sana ugaithi eroreri ya Kimuri thiini wa Inoro TV. Muriaga eroreri jaria kendia tondu mami metedia au metedia no babo imete mbere mbu ko igiaga gikuyu broken nimekwa understand kama mateto ni maigwa broken ko dikamake ora ti broken ugo diraria ni araria no ni arathio mahanini onigo moigaga tuga ni arathio ma no moimete gwito mugioka central roots yanyu origin moimete gwito ko muciana cito ko ukabinde ko original even the original mugitutiganiria mukia ndio wathoma history wega we acha jugaga tumete muranga moimete ku andu agaturi moimete ku moimete gwito no rimwe ni mwitiaga mugeciria ati muria muranga moimete gwito mugioka muranga riu boicoka mugithio uguo ugathoma history museum ekuo anthropology gaithia eroreri oro ringi no mere ni urarugama wina kiama kana uri independent mere urarugama tao jetagwo Joseph Nyaga tirarugama giti kia president the independent to ndamenyaga maundu ma ciama uria mathiaga koguo ngiuga ndigethenia na ciama ngarugama the independent kuma kiambiriria ko ndirarugama the independent rere na nziga ne thega tondu gwitu nyonaga tugaga thega egekina na rero mugitagio na kuo gwitu re tondu ku original thega no girekere n itweke ndega no seje pronunciation ndega na gwitu re ne kugata ne rabbit ne bake rabbit kaboko here kanyamukoge guteke baba haire torea kamundu koge na Nyaga ni Nyaga tumio iria tengeraga muno itenyaine na maguru komwe kiaro kiao ni kilo 50 exactly na tuli haure no nyende muno ni kuratuika ati githurano giki ni barathi igire iria cigoko cigitengerania na Mheshimiwa Joseph Nyaga ni akorirwo akiaririria muno uhoro ucio wa gutuika ati barathi ni igire reke tuthikiririe. My tribe Nyaga, my name is an ostrich. An ostrich is faster, double the speed of
horse. Kenya, I'm confident, has reached there. Just watch the space, my friend. Uguo ni amerite oyo utananjiriria ni akoretwo akimera ati inyuĩ mũngĩkorwo mũgĩtua ati ni inyuĩ barathi iria igĩrĩ ndeng'eri mũno mũririkane Nyaga nayo ihaha na no iguaga Nyaga hire Nyaga hire Nyaga nayo niyo ihenya muno muno makiria ona barathi ona gũkĩra barathi ona atire comparison ona hanini atire Sesimu Nyaga he mũndũ ũroigire atĩrĩrĩ Nyagĩrĩ ihenya mũno no ndĩkoragwo ĩkĩmenya na kũrĩa ĩrathiĩ. Okay. Nĩ ũraiguire kamũgambo kau? Ndĩkaiguĩte. Ũkuga atĩa? Niĩ ndihĩtagia siasa, ũrona hĩtĩtie. Ndikuona. Ona ũngĩ andũ mangĩcia nĩ ndahĩtia, labda nĩo marahĩtia. Macoka kuona Nyaga nĩondete haraihu tikuhĩtia ahĩtĩtie. Kwa mfano rĩa ndathire ODM rĩ kwĩ maũndũ maingĩ ndateithirie ũtangĩmenya mũkunyanĩri githĩgo ndeta gũtũrĩta mũkunyanĩri gĩciaro no rĩu andũ aingĩ nĩ mekĩte homework makamenya ndĩ kũrĩa rĩ ndateithirie atĩa ndahotire gwĩka atĩa to kwĩ maũndũ ndekire ndĩ harĩa Pentagon gũtarĩ mũndũ ũngĩ waragia taniĩ wamenya nĩ ndĩrathiĩ na mbere na ingĩteithia atĩa na ndateithirie harĩa ingĩahotire koguo rĩ ndagũcokeria nĩ wacokia ũrenda kuga ona tũgĩkuona na maitho ma mwĩrĩ kũrĩ ũrĩa ũrona tauga na mũndũ ũngĩkũria atĩrĩrĩ warĩ mwana wa minister wanakorwo thĩinĩ wa thirikari wanakorwo ũrĩ minister nĩguo na atĩ ũtuĩke ningĩ nĩ ũkũrũgamana na mũrũ wa nyũkwa ũrĩa mũnini ndũkũra twagũtaũrwo to ũrenda kũmũhĩnga twarũgamania na Norman my blood brother Gacoka constituency twapinganie na my brother Norman ADP na nĩ ndĩkanu waririkana kana no ndarĩ mũnini warikana Norman onie nĩ ngũmũcinda rĩ akĩũra agĩthiĩ Kamukunji kũrĩa arĩ secure atĩ nĩ egwĩka atĩrĩ akorwo no ũcindana ya blood brother no ũtangĩcindana nake nĩ maũndũ ũrona mahĩtanĩte biũ ũkona atĩ Nyaga nĩwe ũgũka rĩu kũhonokia ndĩrona atĩrĩ ũngĩnjũria seriously Kenya nĩ kũnid mũndũ na experience mũndũ ũkoretwo harĩa akeyonera akona mahĩtia marĩa makoretwo magĩkwo na okawa na solution kana answer tũngĩka atĩa tondũ maũndũ maya gwĩkaga experimenting kũgeragia atĩ labda no ahote ĩnera tũhe thĩna hĩndĩ ya gwĩka experimenting nĩ hĩtũku ona korĩ twarũaga na Kibaki ndĩ ODM rĩ tuona experience yake ona akirĩte ũguo rĩ ũkona tondũ ataramenya rĩ tuoni maũndũ marĩa ekire tondũ ena experience ya mĩaka mĩingĩ tondũ ambire mĩaka 20 something agĩikara kuo araikara rĩu agĩthiĩ gũtuĩka president nĩ ũndũ ũrĩkũ atoĩ na mheshimiwa nĩkĩ wĩ nakĩo thĩinĩ waku gĩgũtũma wĩigue atĩ nĩ ũiganĩte na nĩ wagĩrĩire kwĩhokerwo wĩra wa gũtongoria bũrũri ũyũ maũndũ nĩ maingĩ professor no nyambie na rĩrĩ one no ngwĩre experience Uhuru na Ruto put together matirĩ na experience yakwa matirĩ na experience ya gĩthirikari taniĩ matigwĩtĩa nĩ mũndũ agĩrĩ kwaragia ũma to niĩ ndoima thukuru rĩ kwĩ maũndũ ndekire na kũrĩa nja ona I was the first Kenyan mũndũ wa mbere Mũkenya international banker America na London experience rĩ joke duke ambassador wa Kenya Brussels European Union na tuweka maũndũ macio rĩ nĩ joke donye siasa maũndũ macio warora nĩ ũkuona experience local na international region ciothe nĩ ikũndeithia hote kũruta wĩra wa president number 2 ndiĩ ndaia ũraigua ngwetetwo na kũiya
ona deputy wako ndira twinake mwanake rokire kuma ure mwarimu wa university o deputy wako mwanake ni akata 39 ndiramwiri igiga kunyitana kuiya tukonya deputy maiyaga rimwe igiga kunyitana kuiya kajigwe corruption ona katiba gathi kuona tugiceria katiba cenjio tukurute ni undu wa kuiya tondu kiria kiratuma bururi uthuke ni andu kuiya makaiya makahetukithia ndietikira andu maiye ndiroreire koguo ri aikono no juge mbere ya bururi ati no jije katiba ri nigetha deputy wakwa ndakaiye ri nigetha Wanjiku atonge ri urigwa ta mundu athako nake baba ari thini wa siasa member of parliament na Wanjiku ya tene minister miaka 34 urigwa anyituna kindu gya kuiya urigwa nie nizo kindu gya kuiya Kenya ekwenda murutani riu acio twina kamarore tatwire kuri kundu ungigweta andu maiyite na Rwanjora amwe murenda jure mabare obvious niki tari ungirora ri Wanjiku prom yake turamaone kureha thibitari niki gutethia Wanjiku mutumia wa kawaida mundu wa kawaida tuma kore arutani mishara niki nurses mathiaga strike mieri iyo yothe niki nito tuyire besa ciathira aria maraiya muno matireja me Kenya matituraruraya in fact problem ya thirikari ino ya Uhuru my brother and my friend okay na ino ya Raila ireda guka kaneda guka Yet I tell difference. Ogara corruption cases thirikari ya Uhuru. Usoke corruption Raila ari kuo maundu ma mbembe mekuo umuthi thirikari nino mbembe thirikari ya Raila kwari mbembe ciare haguo ugakora hatire difference aria maiyaga ri ti Wanjiku na tinie ciago ni andu anene kugira acio nere kugira ri mbega ru tumeherie wenda kuga aria mari thirikari-ini nio maiyaga andu ma accessaga power nio matumagira power yo kuiya andu mekaga atirizo ni ngikoretwo kuo itatwirora guthiaga thirikari-ini tondu ni ngoretwo kuo ri tondu ni ngoretwo kuo na die daia it is very important die daia no wanona ikeiyo riu ni kindu igire riri ngurwa na bareo tondu ndanoga kwirora gukeiyo ndamira andu muraiya tigai kuiya tore mone kuri harutani tondu tuyire muno tore mone kuri abathibitari na dawa andu maigire muno ngoda gutio ndureko turiga atiri nyine ngurugama nigetha thie ndongorie thirikari itari na andu maraiya na hatire tiga jokere hatire difference ya thirikari ya Jubilee na thirikari ya NASA todo other mena experience ya kuiya besa cia andu ndahite jugite mheshimiwa heudo ndenda ukuria ni ukoretwo wi thirikari-ini na nouga wi thirikari-ini no wonire uria kuiyagwo na no nde muyire utari ugonekana thiini wa bururi uyu no mundu wija akwiroreire ri no uria atiriri we wakiregire niki kuhuha biringire ria Wanjiku niki kiratuma riu wende guka tha ici nigerete thiini wa thirikari no we thiini wa thirikari kwegiretwo collective responsibility ati twi thirikari kwe maundu mundu anegenaga thiini micemani ya thirikari na reports ya thirikari iyo ni system imwe nayo ni ndimitumirite na ngagweta maundu maingi muno irakinya stage riu ndaiga atiri tondu ndigwa kuohwo ta like a prisoner ati ndigihota kwaria na nidire pattern paso ya maundu macio mamwe ndirona nikaba jereho nyumere jarige de mundu free ingigwa ni uraiya ngoiga ni uraiya taigiuga ati kwi dawa irezo na Minister of Health ngoiga ni kuraiyo Minister of Health no ndikwenda kwaria uri ari mwerafiki yangu Raila aragia kwaria for the sake of it ndenda kwaria ndina uri ndirona na njoke heane answers na solution tondu awika thirikari-ini na solutions na experience uria tungihota gwika nigetha tutigeke uguo ringi rucio mheshimiwa hena andu maroiga
nĩ makoragwo mayaga ta mũtongoria na we mũthomu na ujuzi wara mũingĩ mũno thĩinĩ wa ũtongoria wara wa mawĩra maingĩ nĩ ũrutĩte manene na nĩ ũĩ bũrũri ũyũ no makoiga mena njiriri nawe tondũ rĩrĩ nĩguo maroiga nĩwe tukanĩtie mũno warĩ wa KANU no kĩneneha mũno ũgĩtuĩka minister nĩguo ũgĩthiĩ ODM kuo kĩneneha mũno ũgĩthiĩ in the Pentagon nginya cooperatives nginya ũgĩcoka ũgĩtuĩka minister okuo nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa system ya thirikari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na so far andũ makũĩ ta mũndũ ũgacĩrĩte nĩ ũndũ wa gũkoragwo arĩ thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩrathana nao ningĩ rĩu nĩ waima ODM woka independent andũ makũiga kamũndũ arakĩrũgarũga atĩ no tũmwĩhoke Kenya rĩ na Africa ciama nĩ theoretical ciama mũndũ ambagĩrĩria kĩama atonya State House kiama gĩgatuĩka useless kiama nĩ theoretical koguo kana warĩ kiama gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ nyonia mũtongoria Africa wambĩrĩrie kiama kĩmwe agĩkũrĩra kiama kĩmwe agĩkwĩra kiama kĩmwe nĩkĩo wonaga ciama ciokaga hĩndĩ ya elections ũkũiga ciama nĩ ciũkire mũndũ atonya bunge kana State House akariganĩrwo nĩ kĩama kĩriũkagio ndagĩka ya mũico nĩgetha gũkorwo na rĩrĩ system ya gũtwara bunge kana State House nĩkĩo ndaigire kuma kĩambĩrĩria niĩ ndithiĩ ciama-inĩ tondũ nĩ ngoretwo kuo nĩnjue hatirĩ fairness nĩnjue ciama nĩ takaratathi karĩrĩ gagwĩhura moko rĩrĩa ũkwenda ũgagũtũmĩra wenda ũgagate koguo gũthiĩ independent nĩgetha rĩrĩ nĩ ũndũ wa ndũĩ nĩgetha tũhe mwananchi nafasi ũrĩa ũtarenda gũthura rafiki yangu Raila na ndĩrenda gũthura rafiki yangu Uhuru agathiĩ kũ ĩyo nĩyo advantage ya gũtuĩka independent na koguo ũguo ndarũgarũgaga rĩ nĩ kila mtu nyonia Kenya mũndũ ũtarũgarũgĩte ũkĩthĩ mĩaka 45 nyonia mũndũ Kenya wĩikarĩte kĩama kĩrĩa ambĩrĩirie nakĩo ona Moi ũrĩa tũngia mũkũrũ matukũ maya rĩ ambĩrĩirie KADU kwĩ yarĩ ya Kalenjin something ni agĩthiĩ KADU acoka gĩthiĩ KANU ũrĩa tũngiga nĩaikarĩ ona Kibaki rĩ ambĩrĩirie rĩrĩ ũngĩririkana KANU agĩcoka arahĩtũkĩra DP PNU koguo nĩkenda kwĩra ciama rĩ ithuĩ atongoria nĩ tũhĩtagia kũhe Wanjikũ impression ya atĩ ciama nĩ kĩndũ serious ciama ti serious ciama nĩ cia mũndũ binafsi nyingĩ nĩ cia mũndũ binafsi na nĩkĩo twĩ Bomas of Kenya tũigire atĩrĩ no nginya katiba ĩno tũthondeke tuke na kadi wetagwo independent nĩgetha ciama igĩgakũra ikinye stage ta ya Europe kana stage ta ya America gũkorwo kwĩna possibility ya mũndũ gũtuĩka independent no njĩga ciama ikue no nginya demokrasia ya ciama ikũre lakini twamenyaga ĩtikũra na mũthenya ũmwe tondũ nĩtuonete ũrĩa Africa ĩhana nĩkĩo twetĩkĩrire na tũkĩrecommend twĩ Bomas mĩeri 9 atĩ gũkorwo na independent na nĩ ĩrateithia ũronire atĩa kana nĩ NASA kana nĩ Wiper kana nĩ ODM kana nĩ Jubilee icio kweli yarĩ nomination process nĩ mũndũ ũraikarire thĩ ũrĩa twaikaraga ona ithuĩ tũkoiga ũrĩa nĩwe tũrenda Wanjikũ akahenio atĩ ena nomination areka atĩa arekirie tũcokie rĩrĩ mauga ũrĩa mwekaga tũcokie nominations cia hingo yanyu nominations cia hingo yanyu nĩ mũikaraga ũguo mũkauga nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania eni na mũndũ hĩndĩ twekaraga hĩndĩ ya KANU niĩ ndarĩ kamĩtĩ ya nomination KANU koguo harĩ mũndũ mũnene eni KANU ndakĩrĩ minister wa information na lands na public service harĩa by elections ya KANU rĩ rĩa waigua kwĩna by election
tukanira kwena by election nige tura decide hedio ni muthenya uriko tukaba tukabururio hana atia kozire hana atia twatika tayari tukanirira none turamenya tureka ate muria turenda mwana mukinya wajiko tumuhenie mukavanga ini toka ODM Pentagon ile twekiria atia same iyo ndio ithomithitie gukira andu aria angi Kenya ati gutire demokrasia thini wa party mundu athuraga urie kwenda na mahite maria president huyu arekire mamwenerere niguo iciria kwina demokrasia ndagira kuga gutire demokrasia menyerera muno uguo ra no amwirire uguo gutire tageretie ina komwera menyerera umenyerera wega muno tondu ugia kumenyerera mundu ugiata gukioya age control ya twa controlaga ni ndakora twi Pentagon rutwe hau raire hau nyide hau musari hau girwe hau nitwa ikaragari tuko ya no turenda ndio ndetigagira president huru dage kivyo guo toniguo gwekagwo in fact bare mwe yakwa na murutaruto yoka nomination process ya rere akienda kule had material experience mundu atamu emwe nigetha acoke tamu ya kere turacoka tamu ya kere tuika powerful na ndio igatire no tiga tuserie tiga adama ya guthurwo ri agihota gwika tamu igire ithatu inya anyita experience atuike material president material ministers yo negoteithia hau ndio twaitandagiria namwe ukirora ri thiini wa nominations icio irekirwo icio irarekirie ri hihi nituge thiini wa central niguo tutho wa president ni urona ta guoko kuria wonaga Pentagon ta kurariho ile keta resign ile kindi gitumi kimi yatumire resign to ndoigete atiri tugia control ya kura ici na nomination process igia kunyito wega na gutire buto gudoigire na gigeria muno na president agerekereria deputy wake akiowe nijua twekaga nake twi Pentagon todo na deputy wake todo moe riu agerekereria ucio atikenwe in charge result iria ikuma ihore president nego detigagira hidio ona giuma riu no gukora githire ra doigete oria donete oria doe nike dia kwa experience re nike dukinene wera president da koiguire nukenya advisor toginyo dikiririo advisor re ni mwetikirie kwa advisor orale advisor aria kwa aria no horo akuya ni udo na nukenya president nike dukinene president ni system you understand no president na system ugemera wetwe responsibility yaku bera kunikuga murigate in my experience uri ni joy korone niye igeka 1 2 3 uzo advisor lakini en ndio ni niratumire na timwana wa Jubilee peke yake kwa Raila kuraha nagatia kwa Wiper kuraha nagatia ati Kenya kuraha nagatia guothe niguo kuhana ndio ndega system ya party tutie turakinya stage ya adogo mega maturity tutie turakura tutikire stage ya kuga atiri ati eno neo perfect democracy kana mundu ngenda kumenya atiriri uoneka watonyire siasa we munini miaka 10 to baba kire avye parliament 1958 ya jiko ko terrorist siasa kuma we miaka 10 nginya riu thaici miaka 59 years koguo nitawe senior politician Kenya gutire politician Kenya when experience yakwa todo yakwa ri thirikari ya Raila ri siasa yakunege naja agachoka koima adwara bedi no so muthe no eri ogi compare ni Raila o siasa kaigiti yakunege na nani utiri ogi no ri kwena mundu ougo professor ukuritie ungihingicirwo ni meciria tondu we thiini wa ODM dere Jubilee wale thiini wa ODM tigiti ni ciendagio na riri nominations ni kugurwo iguragwo
hindi no kuratuika ni ngania kana ngania turenda ri kana kanuni aikia maitho yona atiriri riu ni twaharirika na turenda ngania no wajikure kitumuhenie tumumasaji igo wigithurano kirekwo no ni ngania turenda ino koragwo ri biashara taru chama ni gathondekire mbeca na nominations ciama ithondekaga tondu ciama itikoragwo na mbeca atongoria nio me contributaga mbeca cia kiama nikio twi bomas twigire ciama iheagwo mbeca ni parliament ni budget no mbeca citigigana nikio riu kaide no irahetukire nigire mbeca ciama irathondekire igacoka gatagatire na tugurire kadire both sides ukaigwa na messenger system tugasija system no mbeca ina riri ina ciama ko ciama ndi tumagira hede ya election uthondeka mbeca cia ciama ona gwi kundu ciagwo nike twiyo kona accountability gukona njira ya mbeca cia thirikari cia ciama ri ciokare itumagirwo atia uria mbeca cia thirikari ikorwo na auditor general nike tuokire recommendation negitwika law ati ona mbeca cirogane ciama no nginya itwike accounted for ta uria cia thirikari tumikaga kuguta ndaigua na meciria ma ndakororo uguo na miaka yo 59 urenda kuga kane na seko ya thirikari kane president Uhuru gacoka giteini tawe urona maumurira no undu umwe ati hatie no tigana atire difference ogirikana re miaka 50 kuma ria muzee Jomo Kenyatta mahitanirie na Jaramogi Oginga asigitio ithe a Uhuru na Raila kuma ria mahitanirie miaka 50 ni yathira iyo kogwa andu matire mona difference ya rere ya sasa ni raini ino igacindana na raini ino miaka 50 yathira nike ndigire atire uria ndekirwo gacokare mbere south ri ndoriri atire kai gutari family ingi tongoria mbere south no ya nyaga ndoriri atire miaka 50 ni yathira bara ya ndwerere kai tuturaho iragitwike no niyo yao ya muico utirege karo riu ndeiga atire tiga tumatinie niyo twambie maundu upya nikio thimu ya kwera igatire it is time kahinda ni gakinyu thimu ya kwani it is time kahinda ni gakinyu gagwika atia maundu maingi mamwere ni kurehe independent president uria cabinet yagathura kuma mwena uyu na kuma mwena uyu utie kundu atakaruta thirikari yake gutire mundu ono omwe ni go manifest akwera iga utagakorwo thini wa system ya thirikari at the moment Raila agioka egoka na line yake atoda kuruta group eno na yene athikari ata Raila nigethe ruteri engi tugutatwikanaga uguo riu thirikari ya murutanyire uti mutako thini wa thirikari na manifesto yakwa yugete clearly inclusivity ona ogiek elkurokuo ukira thirikari ino ungimeigaha itondu aikorwo uraiga uhoro wa inclusivity ni kuge koretwe ri yao ungithikiriria ri ni ukuga ni undu wa arrangement iria parties ithondekaga andu maganaga mawira tene ukaigua ministry no tukahengania kuma community ngania iso ni siwa agreements ni siru ciathondeketwo ni Jubilee between the president and his deputy. Pia ni uiguete ni Raila mekete na andu ake. Ona uri mariga isi ni cia Musalia. Isi ni cia ngania. Murta Ogiekire. Murta from Boni, Taveta, Suba, Marakwet, Teso, agokira ku. Gwiga atire thirikari yako igakwa na Mugikuyu na Mujaruo. Moluhia na Muogieki, Mutaveta na Mutharaka, Muredire na Mugabura. Niyo deta inclusivity ati mutimbura akoroja no we na ciama pre restriction ati ni twaigwa ni ile tureana
Kiama ũrĩa tũgathondeka thirikari itũ na kĩama gĩkĩ taguo rĩu ndĩna independence ya rĩrĩ atĩ na restrictions atĩ nĩtwarĩkanĩire nawe gũtirĩ mũndũ tegwĩkĩra thĩinĩ wa thirikari yakwa gĩthũngũ moigaga inclusivity nĩkĩo raigua opposition nĩ ũmũthĩ makĩnegena atĩ thirikari ĩkorwo na Agĩkũyũ na Kalenjin nĩguo andũ manegenaga arĩa matarĩ Agĩkũyũ na matarĩ Kalenjin ũgatonyia ndũrĩrĩ 43 thĩna wĩkũ no maiganĩre thirikari nene nĩkĩ twekire rĩrĩ twĩ Bomas tondũ thirikari ti all state house thirikari nene nĩkĩ twege ona Nyĩrĩ kwa mfano governor ayo nĩ kwandĩkaga andũ a Nyĩrĩ yes na andũ angĩ niĩ thirikari ndĩramĩrora in totality ndĩraria cabinet ya 22 na PS yanga 40 ndĩraria thirikari in totality atĩ nĩngaragia na magavana nĩngaragia na system ciothe kumenya atĩ gũtirĩ mũndũ mũtiganaja twĩ Bomas for example twekire rĩ tũdarĩ chairman watu tribe tumumbere tumusuba mũtuĩkaga mũrĩ 3% kura cia mumbere toto Kenya ngima nĩ 100 icio irrelevant gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria twekire atĩ ndĩ chairman wa tũkomire tũnini ndarĩ chairman Bomas twathondekire atĩ county ĩngĩkorwo ĩna ka minority ta Nakuru kwe Ogieki thirikari ya kũu no nginya ĩke Ogieki ũmwe thĩinĩ wa thirikari kana nĩ director kana nĩ karani no nginya makĩro magathomo nĩkĩo Kidero Nubian to Nubian twarĩ nao marĩ members yakwa nĩkĩo iwa Kidero ena Nubian na tũgĩthondeka atĩrĩ ũngĩagwĩkĩra minorities thĩinĩ wa thirikari yaku to nĩ inyuĩ aingĩ thĩinĩ wa county yanyu tũtigathiĩ high court na tũtigathiĩ court of appeal tũgathiĩ direct supreme court kuga ga community gakwa rĩ nĩ kariganĩire tweka ũguo nĩgetha tũrehe andũ othe thĩinĩ wa system atĩ thirikari nene national na ya governor ciothe nĩ inclusive gũtirĩ mũndũ mũtigana nja nĩ kũrĩ professor ngĩkũhe kahinda rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrarora na agagũthikĩrĩria mũno na akaigua wanjĩrĩirie ũhoro ũyũ wa mĩaka 10 na family yaku nĩ ĩkoretwo thĩinĩ wa wathani wa bũrũri ũyũ kwa kahinda kanene na tũkona President Uhuru Kenyatta family yao nĩ ĩkoretwo wathani-inĩ gwa kahinda kanene mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga family yao nĩ ĩkoretwo gũkũ gwa kahinda kanene no o hingo ciothe professor kwĩna ithurano nĩ gũkoragwo na gakurugu gwatuĩka atĩ 80% ya andũ arĩa mathuragwo maticokaga no he 20% ĩtũraga ĩcokaga ĩyo ĩtũraga ho nĩ ithukĩ citahotaga gũkũrĩka nĩguo na andũ aingĩ arĩa mararora marauga atĩrĩrĩ we President Uhuru Kenyatta Honorable Raila Odinga na angĩ Musalia Mudavadi Kalonzo Musyoka inyuĩ nĩ inyuĩ 20% ĩhotaga gũkũrĩka njĩtĩkĩrie nyongerere kĩũria tondũ kĩhanana mũno na kĩrĩa nyuma nake kũrora mũhecimu ngaririkana wa nyũmba ya Nyaga nyũmba ĩyo nĩ yenjeire na nĩ ĩtũrĩte mũno thĩinĩ wa siasa kũrĩa kwanyu o toguo ũroiga rĩ nĩ gwakinyire handũ andũ makĩambĩrĩria kũũrania kana gũtarĩ nyũmba ĩngĩ ĩngĩciara mũthamaki nyũmba ya Kenyatta taguo nyũmba ya Oginga taguo icio nĩ nyũmba ithatũ na norario ũhoro wa tũrũrĩrĩ tũrĩa tũnini kabira iria nyinyi na ici nĩ ithukĩ ithatũ itũire kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi na nĩ hararĩ mũndũ haha ũroigire arenda gũtuĩka president oke acikũre ciehere tondũ nĩ itũrĩte mũno nĩ ũgwĩciria wahota gwĩka ũndũ ta ũcio thawe rĩ ũigĩte ha tondũ ũrĩ wa nyũmba ya gĩthukĩ agenda yakwa rĩ ĩrĩa muonire thĩinĩ wa cooperative kana ndĩ nyũmba nene na ndirakararia baba nĩ athomete tene ona guka nĩ athomete tene ko ndarĩ na bahati
tikararia agenda akwera igatire ni do experience yo goreto nayo ira derona ni rino cooperatives no ginya twe wajiko nafasi na 20% ni tutweka selfish no ginya twe wajiko nafasi murtaniere yo do experience yakwa na do mere dukuru ya Daka Givya Alliance High School do imeta dukuru ya Daka ya nyeki itiare ya mabati experience here is very important yawe na ukimenya ugera kumenya prom ya wajiko kwa igatere ona kono ho nyumete dirikali yakwa neko ensure wajiko ne ayo nafasi ona kiokire ona gerera gerera na inywere ge support devolution nigera die ODM twahitana genda gikuyoha todo igatere toragiko matia daga devolution nida igate de bomba no ginya tohe mwananchi wa kawaida wajiko na dagiheo aiko national government yera control kila kitu wajiko aka benefit dirikali ya ikuruka Korea county kana region nigetha ahote ku benefit abiye kwambata toni da na bahati baba ni adomire ayi ginya makerere todugukari mudomu wajiko ro taina bahati tanyire akabatatia na waro national government irara bisanene niko daru ile muno devolution ihituke ona mukihura muno giririkana nigetha Embu Kirinyaga Nyeri na kuria kungi thirikari icoke kuria tondu iyo niyo yari njira ya mwananchi wajiko kuma kuria thi abiye kwambata umuthire MCAs no tonganio rawona ura mwahuragira niwe county ugama jumaba marako Muranga Kiambu batire mone karenge so thirikari yacoke kuria as long as thirikari yacokire mwananchi ura mwaregaga mukijita tureta nikita votire no katiba ya 205 nikita vile ODM yitumikiare nyide daga resources besa isume Nairobi idikoria nigetha wajiko eyo 80% ragweta anyite nafasi ya gwikinyira ahote kwambaria thabari ya kwambata umuthire kwi nitura system ya tuli nayo ni ya thondekera meto millionaires in our village hiyo ni maendeleo ati umuthi kwina andu atongu ni ndu system hiyo dato nyari ya devolution ya dali very involved ili atumire thithini wa ODM twahitania na inywe to mutiro no guo ni iratuma yende gutonya thini wa thirikari ditongorie thirikari nigetha devolution itweke entrenched kabisa nigetha wajiko ahote ku benefit o tukira na governor matika yebo no nao hari na mundu ngikoro rai na nijuno uri gicokerio ni mwena wa thirikari President Uhuru Kenyatta na munini wake nituonete makiuga ati nasa yothe gicokaniririo makoto thirikari-ini makiria ma miaka 100 kanyamu ni igwete oguo na ati gutiri undu mugima mangionania riu ungengetherwo ni president na munini wake ati miaka ire ukoretwo thiini wa thirikari wonanie undu wekire ri no tarirwo miaka riu teo uratara haha ri meigi muno ri ungimacokeria ate ingimera one methukuru meciana ri tondu mathoma ukimonaga ini nie ndari senior international banker Chicago na London ni ndaheaga thirikari ya Kenya mbeca na tutiayaga hindi iyo ya gwaka Intercontinental Hotel kwa mfano na niguo gutwika thirikari ya Kanu yari guaru ni ndari hindi yakwa no yanjikite wajuria riri igiuga njikite atia ndio andu mamenye njikite atia tondu no uri urio no makorio ni ngoiga ona ite cia utonya siasa indire the International Bank Chicago na London re de munene wa Africa nyima banki ya America ni date ya thirikari ya Kenya ya Kenyatta mzee tukimahe loan rwa gwaka Intercontinental Hotel kwa mfano that we can basa da Brussels re bese ya nyingi sita grants ile tare haguo ile siare nyingi
ciumaga Belgium kana Brussels kana European Union hede tago EEC kana cia guteithia mundu akahua mukulima akahua kana niguo thondeka barabara twathondekire they involved rami kuma Westlands nginya Limuru double carriage kana niguo thondeka polytechnic ya National Polytechnic ya Eldoret macio mothe ni mara dekaga de party ya thirikari de ambassador Belgium ona barabara nyingi na madhibitari maingi koguo ndugiuga digeretie Kenya Airways doka Kenya Airways gituika chief executive kwa 1988 deka mwana heyo dare kamwana na noete we munini ni gayade gayanya deta muno tigagwire ugitikia ura demetikitio na leo negotuika president tio duoria muroiga gai agiuga niwe ni ugutuika ona yu campaign deka jitiketie gai ni uradora peu gigoka hahari nyambire guturia maru daso kadeka gebe to na fasting dinarea nigetha gai hote kuigwa dina connection nake na dare kia kuhoya na gweka fasting jika kiundu kitajota gutariria tondu ngai agiko nawe ndangikurekereria koguo ri ndatuika ambassador yako ya dekire doka Kenya Airways yari parastatal ni ndateithirie ituike privatized hĩrĩa ndarĩ MD wa Kenya Airways igikinya stage ati mwaka ũmwe na nuthu ndandĩkire anake na airĩtu kuma universities 80 no andũ aingĩ maugaga watigire ukiuma Kenya Airways no watigire Gĩthua ndakorire ithuĩte ati mivango ĩrĩa mwambire mũkĩvanga ukiuma no watigire Kenya Airways Gĩthua muno ati Kenya Airways yarutirie thĩna hau Kenya Airways yarutia thĩna itarĩ ndatonya kuo yambĩrĩria tondu yatorikio na haraka na speed nigetha East African igwe igire ni ũndũ wa bara cia Tanzania Uganda na Kenya rĩu tuka kwa ningi uka Kenya Airways de Mwafrika wa gatano kana wa kana MD ndakorie parastatal haru ndakorie parastatal viru ndakorie parastatal itana ndo onomba computer nedwe koguo tukintroduce maundu ma computer mwaka umwe giandika anake na airĩtu from universities 80 management trainees amwe mari kitchen amwe mari ndege-inĩ amwe mari accounts-inĩ acio nĩo twakire Kenya nayo nĩ twambire kũmĩharĩria privatization uria mekire nikiuba Kenya Airways ndabutire to nĩngũrire ndege cheaply ũraiga mũndũ abutire kũgũra ndege raithi wafutwo nĩ moi ndabutire ndũ kũgũra ndege rĩrĩ raithi ũraigua ũguo ndarĩ goro tondu ndege rĩ igoro he mũndũ endaga kũrĩa nĩketha abutirwo no kũrĩrĩo kũrĩa kwambĩrĩire tene tũbara tũtũ ndĩraigua ngĩra integrity ndambĩrĩire tene rĩu rĩ stage ya kinya rĩ tũgĩthondeka privatization ona ngiuga atĩ ngĩthiĩ kũrĩkia niĩ partner witũ was not KLM partner wakwa was going to be Japan Airlines tondu Japan nĩyo yarĩ rĩrĩ ũrĩa China ĩhana nĩo marĩ atongu nĩo rĩu twathiaga gũtonyana nao ndabutwo rĩ ndaregete KLM na British Airways tondu gagĩtũ competition gũkũ rĩ Africa tũcindanaga nao rĩu ndendaga mũndũ ũtarĩ na competition mahĩtia mokire twoima kuo magĩcenjia rules makĩhe andũ ta KLM ara rĩu tũcindanaga nao ũngĩthiĩ Kampala ũkora KLM na British Airways na Lufthansa ũngĩthiĩ Kigali taguo ũguo nĩguo itendete koguo kwĩtũma twekire twĩkuo atirĩrĩ the minister wa information wanyu liberalization githĩ tiarĩ monopoly ya KBC minister Nyagarĩ arutĩra mũnene mũno kweheria monopoly ĩyo ndiorore original licenses nĩgĩtuĩka minister wa information 1998 January license ya ciarĩkuo nĩ yanyu Citizen Nation na Capital FM utiare ingi the first year
thiore tara iria ndaheanire kinya akameme vernacular station tesia hedeo Murtanyaga kuheana license ya Gikuyu station na wamenya ni hedeo nire hedi ya Kanu ite diagaretie magaretie atire truth be told ate mudhurio nyakinyete makinya maige na ni akoretwo athiete kundu kuingi na ni twakigua kuria umete na nginya haria ari ndagika eno tugicoka ni tugukorwo tugithuthuria manifesto yaku tondu maria watwira ni maria wikite aingi ni maroria egwikira atia a Kenya oka eta president aingi ni maroria yagitwika president na corona independent na muno kwina NASA muno kwina Jubilee ndari na abuge ake we mwenye egutwarithia thururi uyu ati ni ciuriria nyingi iroka na ni tugukorwo tugithuthuria manifesto yaku tukimenya harika hikiru ati mundu gwitwo Joseph Nyaga ni atia arenda gwikira bururi uyu uria arona utangikika ni ari agi na no nyende muno tucoke turore hana rwe turore mawoni mandu tondu ni maingi mwashimwa tuna mundu gwitwo Esau Kioni Junior akauga tuned Joe Nyaga was a great minister in charge of cooperatives and his term was we experienced positive changes in the cooperative sector. He would make a better governor in his backyard home county, not presidency. Ni mawoni ma mundu gwitwo Esau Kioni wili mashosho na mwashimwa hana neho feedback ekoragwo iri no ikaro kiroraga wili mashosho akoiga good morning ask Mr. Nyaga riria ari minister of cooperative niki ekire niki ekire mathokia kuheo gutura kana chama na munada katuthia na be Eunice Muriithi I can't say anaharibu kura cause if you are totally determined to kumuthura then do it Mr. Nyaga kudos it's your right and atene kihoto giaku mwenderege morning team Kimuri Mr. Nyaga manifesto yake nereko kure bururi tukirora Phyllis Mwangi aroiga atia Phyllis Mwangi fantaza kauga mwire eyumirie rugendo-ini no mutongoria aumaga na iguru na no ndegekete no dakarie uru iguru regie atongoria aria mekuo na amenye Ngai ndangituhe mundu utaguturuta naine na tukuvuria kiuria kiu kana waji kuyo wa Kenya ni amenya kiria arenda shiko Mike huku mwe tuko tune lakini how can you compete with the giants niguororio what has Joe Nyaga done remarkable to his constituency usiane kuri akachoka niguororio mwale wa gishugumwa and Mike say hi to Professor and Mr. Nyaga Joreria Nyaga kana ni project ya NASA todo atoire me dogo na Raila Odinga ginya nominated in ODM mwalimu pipeline nominated on ODM on ODM akauga mwalimu waku makoria pipeline akauga atikimore independence magiriro ni gwitagwo partyless candidates kana independence professor can tell us better niguo mwalimu pipeline arauga karaja wangendo Herod Richard Mike Oria Nyaga todo kuna oime minister athire na akehira dare onaka rigi daisi niguo aroimira mwire Nyaga okay not right mwire Nyaga igathi ihenya muno ikiura Joseph Gigi akauga the future of this country is at risk. I really don't care the holder of the position of the president. All I care is that I need to make my future and that of the generations after me. If that's not the case, then Kenya will end with this generation. Rains come out. Akoga morning Mike and Derito, hope you are well. We are well. Rains limuru tuko tuned kabisa ngaidelia ostrich muno na umulikanye ne ate Nyaga de kagate de getengera ne dengeri no mulikanye ate Nyaga ne dengeri okira barathi nigo marauga MC Stanley ate Nyaga ya maguru no etengeraga
itoe kuria irathi agaitheka muno. That's why I made my day kucia ni professor kurigo akiuria David Dongo gitegia president kiendaga support ya andu aigi ta MPs governor na MCA kumaruta ko agithurwo kiuria kiroka muno Bega nyaga ni agenia gya 2022 kura yakwa ne nayo no gike ni tukwamba kumuruda age experience yako gwa no maraguthomithia uyu aretwo Choose Bega Choose Bega. Okay. Kamuthe kabujo no karandika no muthe gakauga Jenga na Nderito ndi ndona nyaga igitengera utuko mwirei aroka riria gutukire andu magithie toro kamuthe karia gwira kabujo no kararuta bujo kwa yo na message yake ikoragwo na bujo mo eta wate kamuthe kabujo Jeremiah Kivara kauga nyaga ni mwega muno na no atongorie no okay no ko neta kuhingiriria ruwe na nyeki via ethuire mumianiriri timomeoni. That's what he's saying. Wawero baba walopi akauga wa poli sorry Hi team Kimuri kuma Juja Farm tomugeithia muno aria maratuona kuma kule Juja Farm ira imugani witu nyaga guru muno na yone kama guru ndingihota ihenya ona ria digiri mwire i ari minister wa cooperative ateithire bururi naki niguo tumwihokere bururi wothe. Macio ni mawoni macio no ukorwo tugicokereria twarikia guikiria ni mawoni maria andu makoretwo makiaraniria na ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora SMS yanyu nĩyo thĩinĩ wa 2288 na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩrora mawoni manyu thĩinĩ wa Facebook na Twitter na ũririkane Twitter ũngĩtwandĩkĩra mawoni maku ũkandĩka #Kimuri kana atĩa na hena kiuria tukuriria andu aria maragia rũthiomi rũrũ tondu ari thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM ri Agĩkũyũ metigĩrĩte Raila Odinga ri niguo na andu a mwena ũcio ri nĩ metigĩrĩte Agĩkũyũ ĩtũngĩje tũkĩũrania kiuria gĩkĩ bare no yatura mĩaka 50 ri nĩ ya makana ya maheni nĩ ciũria tũgũkorwo tũkĩũria tũma twarĩkia gũikĩria na no tũgũkorwo tũgĩthuthuria manifesto ya Joseph Nyaga ũrĩa ũrenda gũtuĩka president wa Republic of Kenya. Tũikĩrie tũgũcoka kahinda gatarĩ coho.